Mbitika cia mubira wa moko cia volleyball muthuguko wa mugwanja Ikereka-ini ria Kapsabet na County cikambiriria muthenya wa ruciu. Uyu niguo muthuguko wa muico mwaka uyu na iria cigathakirwo kiharo-ini kia monanio gia Kapsabet. Kuringana na maumirira ma Ikereka ria na nyuki, GSU riu nio matongoretie na point 21 thutha wa kuhotwo ngucanio imwe hari ngucanio 8. KPA makoya na namba 2 guku Kenya Prisons makiganira na point 18 marugameire namba 3. Tumejiandaa poa kulingana na ile training tumefanya. Hope tutaenda tucheze vizuri. Juu ile training tumekuwa nayo the beginning of this week imekuwa hard. So hope tutapata mavuno juu ya hiyo training hard tumefanya. Kogina kuonia ati ateng'eri ya Kenya mahota kwagamia kia bata hari mithunguko ya mbitika cia Diamond mwaka ukite na oni thutha wa IAAF kuruta mendekithia meru. Hari mendekithia maya IAAF irutite marabanga kweheria ria mita 5,000 rodo mwena mita 10,000 mahenya maroya makoragwo na Kenya ingi guku makiuga ihenya riria rinene rigutigara ni ihenya ria mita 3,000. Akenya mwaka uyu ungi mari na mbitika kiheri kuona kuri na mithunguko 14 ya mahenya ma Diamond League, mahenya ma gutua ng'ongo ma Africa rodo mwena Africa Championships, mahenya ma IAAF ateng'eri matakiritie miaka 20 maria magatabanirio guku mucii munene wa Nairobi rodo mwena Tokyo Olympics mwaka uyu ungi. Kiama kia mahenya gia guku bururi-ini Athletics Kenya rodo mwena a Kenya riu metereire itua ria IAAF kuona kana nimekuoya ikinya o riothe. Na muthia nyarari cia Equity Hawks cia muthako wa ikabu na cithire na mbere na gutongoria mbitika cia zone 5 na iria ciratafanirio kuria bururi-ini wa Tanzania kuona nio matongoretie na uingi wa pointi. Equity Hawks riu mekwihariria kunyitana na timu ingi 11 cia gitaro kia Africa wetha ni nyarari iriku njorua thiini wa mathako maya.